kaunti-inĩ ya Nyandarua, mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũseneta Josephine Njeri, ũrĩa ũĩkaine ta Mama Miradi, ũrĩa ũramatha tigiti wa kĩama kĩa Jubilee, augĩte mũingĩ nĩ ũiyũkĩtie kĩama gĩkĩ na njĩra njega ona makĩria, na ithurano cia wamũrani nĩcio igũtuithania cira wa nũ mangĩenda amatongorie. Ithuothe nĩ tũĩ na nĩ tũmenyete hatarĩ na nganja, gũtirĩ kĩama kĩngĩ thĩinĩ wa Nyandarua kana ona thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kĩratigia tiga Jubilee. Ndauga Jubilee mbele pamoja, Jubilee mbele pamoja. Njeri ũrĩa warĩtie arĩ mwena wa kwa Haraka Kinangofu ongereire na kuga kĩrĩa kaunti ya Nyandarua ĩrabatara nĩ atongoria arĩa makũrehe ũrũmwe gatagatĩ-inĩ kao, muoroto-inĩ wa gũtigĩrĩra kaunti ya Nyandarua nĩ yacokia riri wayo. Nyandarua ĩrabatara seneta mbere nene, mũikari wa Nyandarua, mwana wa Nyandarua, mũndũ ũĩ thĩna wa Nyandarua, mũndũ ũngĩhota kũrũgama atarĩrie Nyandarua nĩkũ na nĩkĩĩ gĩkĩkaga kuo na nĩkĩĩ kĩngĩkwo. Mũtongoria ũyũ aroiga kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩyenjeire mĩriona makĩria kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua, na ũguo gũtirĩ mũndũ ũramatindĩkĩrĩria kũnyita mbaru kĩama gĩkĩ, akĩongerera na kuga marĩ thutha wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Nĩ njũĩ mũnene wa bũrũri nĩ ahete andũ gĩtĩo mũno, na nĩ atĩte uge wa andũ, na nĩ njũĩ nĩ egũthikĩrĩria ũrĩa andũ marenda na nĩ egwĩka ũrĩa andũ marenda. Mũingĩ na mũno makĩria atumia nĩ mateteire ũtongoria wa aruna ao, makĩũria atumia guothe bũrũri-inĩ metĩkĩre kũnyitĩrĩra aruna ao arĩa marũgamĩte magĩetha wathani wa iturwa itiganĩte. Atumia nĩ manyitĩrwo na njĩra yagĩrĩire, na mũtumia ũyũ etagwo Mama Maendeleo. Mũtumia wa maendeleo rĩ, Nyandarua itũ nĩ gũtherema, ithuĩ twĩ yuthi nĩ tũkuona maũndũ mega to especially wĩra ithuĩ Nyandarua tũtikoragwo. Nyandarua nĩ tũkoretwo tũgĩthĩnĩka mũno, tondũ ona tũngĩkorwo tũkĩenda ũteithio mũthuri ũyũ tũtirĩmuona, no rĩu haha tũrĩ atĩ nĩ tũrĩteng'eraga na tũkarĩrĩra ho, na mũtumia ũyũ nĩ augĩte atĩ nĩ arĩtũteithagia tũrĩ atumia na mbeũ njĩthĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.